cikaraga ugithie SGR na kura Mombatha ona tatara atiriri tara wina 7,000 yes na we wika 7,000 we wika na ndukinyuaga ona nyua urakira kunyua niki ukiri Mombatha niki we tira ndukinyuaga inde atia kora nyua ki no the question is kora nyua ki haya lituge uranyua nyama ya 250 esiriki 250 ni muthuri ndi gukima guku guothe uikuruke Mombatha ukanyua kindu gia 250 atiriri ndo na budget yaku irakuba wanja na ni thiko inyangire 7,000 no hari waigiro ni SGR na guthie Mutwapa hari na ka distance kari kori haga mbeca cigana hau ona kono Uber itakinyitie 400 na haha naho kuma ha gutwarwo cio Kimau exactly na ninge we Mombatha ri hena uhuthu wa gukomberera Era idiara. Adora tigeta na guku. Of course. No mahorere video call makona ni ma. Exactly. You are out of town. Yes. Taru tokeigwa Muthoni Mombatha na ni mukwamuri. No kwera na hamu ikiria mitere na njeri. Of course. Of course. Ikore girikicho. Arabu. You see? Ewe utura ukirete ugo wetereire ati miti matunda makeru nginya magwe ati ukahota go save wekira mahuthiro maku mbeca igatigia 20 begi yes ni tariri he mutumia witagwo wa Nyambura no muthi tuma nake na geithike mugunda-ini wake ri aimanaga ciga kindu gitagwo ngwiciria ni gathumo anjira atiriri Saimo gaka riu gaka no nginya thie nako tondu uguo ndona ta gekega ri no guo nake mekuona nike kega na magakua riu we angigetereire kana ageterere no nginya gegwika atia gegukuo uguo ringi niguo twekaga wetereire ati kindu ati nginya gigaikara wega uri urenda ati nigetha utuike ati ni ukuhuthira no you can't she's twiraga destiny kudiri we shanzu ni kwariga ati rugari ni kama kawaida guku twakujwa wariria ni reke ngwire saki tukujito omuthi ati kumanda dola mpaka moja kwa moja with love yes yes kasha zuliko ni Mombatha no twitire tukiaria akwari wa round ta hindi ndaigua mundu etagwo anga wa marabanga kura no cio nera tuthikiririe kuraihu yes tondu maraba maria ndoi hindi yo ri mara maboda ni maboda kumbe mundu haha thutha wa gitoero haha thika etagwo ati haha kiria witeithie na thutha o maraba ma witeithie arika message kega no cio nera tuthikiririe kuraihu muno kumbe mundu haha yes sasa ni Mombatha kiria njui ni ya Mombatha yes na riu no ukiona mundu ucio araiga urugari ni kama kawa kama dawa ithuĩ gũkũ na igũĩ nĩguo tũnegenire twa developire ga pattern atĩ nĩ ũĩ kuma January nginya December ũkagĩra thaa cigana ũna ũgathiĩ kũna ũgekona ona nĩ kuona thũngũ na kuona na maitaliano yes aria mokite riu mokite happy ku na mundu agikuruka ugathie Marindi yes no ni ndatigire guthie Marindi I don't I don't there's a time that I went there yes and I took Mama Bro to that jetty so I'm onere kwa stretch and then imwira oku reke twethe handu turi tukaingira kamukamba ithe kari ka muitaliano na no warugaga ati gukionia nyina Mburu ati ni ngwe maundu ni we nduri I'm not a cockroach from Gatundu yes you don't it's not that you just know bypass alone no I know you know even cuisines Italian cuisine I'm telling you yes and in fact muitaliano ucio marugaga na muka yes kuma twararugirwo na gikonde keru cia muthungu muthi tikuria ndengagirwo nyama ati wa mbere ucame na ni twarire no ngirega tumire njuge never go back to Marindi again yes twarire nyau hau itwiroreire na twaume kiuma tukiria
ikarire gite hari mutiameheire mutiameheire tutiameheire tondu no igiti-ini haria metha iria ithuĩ tũrarĩra haha nĩtwĩroreire na nona nyau kaingĩ nĩ ũkaga ũguo ĩgeka atĩ ĩgoka ĩkagambĩra rungu rwa metha ĩyo ndĩimire gĩtĩ-inĩ mũthuri o harĩa gĩtĩ-inĩ aikarĩire tũkĩrĩa tũkĩnina tũkĩrĩha tũkiuma tondũ niĩ ndarĩ thutha rĩ mũkiuma nyina mbũrũ arĩ mbere ndarĩ thutha anyita ndarĩkia tu stair ya mũico rĩ ngĩona nao nĩ yauma ngĩmenya ũti nyau nĩ njini ngĩmenya ũti nyau rĩu niĩ ndĩkinyagĩra Mombatha ethira mũndũ amba wĩ home rĩngĩhũra mũtitũ ũcio rĩngĩ thiĩ karĩa njikarĩtio nĩ njini nyau na njara rĩrĩ ũkĩrĩa gũgũka gũkũhoya ũke ĩrũgame hau ĩgambe nĩgetha ũmenye nĩ kwenda ĩrenda kĩrĩa ũrarĩa na ti ngwaci twarĩaga aca nĩ seafood twarĩaga indo nyau ĩngĩrĩa igue nĩ kĩndũ kĩega ndokimaga ningĩ gũthiĩ kũrĩa mũkimo Mombatha aca ningĩ rĩ twĩna nyina wa mbũrũ that's another thing so you have to show her to treat her that's exactly and but that cat you even doubted it till date and in fact the cat was no nyau kaingĩ na kaingĩ komaga gũkũ thĩ aikarĩire gĩtĩ yakira hanini kwa kũgũrũ ĩgethamba kwa gũkũ ũngĩ acoke gatũrora mũtumia kĩndũ ĩtagĩ nyamũ ĩrĩ o kũu ũramĩhe atĩa we no ngĩmĩte atĩ ũigua yakwĩra nĩ ũrageria gwĩta ũguo niĩ ndiĩtagwo ũguo ndĩtagwo Halima uniita Halima mimi that's when I stopped and I said that let the Meridians stay with their Maridi reke niĩ burere kũndũ ingĩrĩa ngũrwe na kũndũ nyau ĩraria hau akonĩraria hau ti ĩno ĩraumania nawe ũramenyaga nenda kuga atĩa thiĩ ĩno ĩraumania warĩkia kũrĩa ũkaigua yauma okay fine yauma nĩkĩ it's not very natural of a cat to behave like that na no wagĩthio nĩ wa Ben ndagĩthĩka wa Ben